Mũini Rachel Njeri nĩatũngĩtwo nĩ kĩũndũ gĩa kĩeha mũno na she shared the sad news kũgerera her social media pages kũrĩa arakorwo akĩ-alert oho na gũkorwo agĩkaĩra everyone, her followers, her fans ona nginya arata ake othe makorwo makĩmũteithĩrĩria to catch the person behind this evil act. Kĩũndũ gĩkĩ Rachel Njeri arakorirwo agĩtũngana nakĩo mũthenya wa ira, na Rachel Njeri aumbũrĩte ndeto ici cia kĩhama akiuga atĩ she has been robbed in a very painful way. Na Rachel Njeri akauga atĩ the person behind this robbing nĩ mũtumia. It is a woman who now her identity has been finally revealed and uncovered. Na Rachel Njeri agakiuga atĩ she has already reported the matter to the police. Na nginya Rachel Njeri nĩatarĩirie ũrĩa kĩũndũ gĩkĩ kĩrahanĩkire, how she was robbed nĩ mũtumia ũyũ. Akiuga this woman walked into a studio kũrĩa mwena wa Kamakis, studio ya Jamu Production. Na Rachel Njeri akauga atĩ arateithĩtie Jamu Production kamera yake makorwo makĩruta wĩra wake nayo marĩkĩrĩrie wĩra arakoretwo akĩruta. But the woman walked into the studio with the disguise atĩ onake nĩ wĩra arenda gũkorwo akĩrutĩrwo, na niho arakorirwo confuse the lady working at the studio, na she managed to steal 2 cameras worth thousands of money. Na Rachel Njeri agakaĩra anyone who may know her, kana mũndũ wothe ũgũkorwo akĩona story ĩno na post ĩno yake akorwo akĩmũteithĩrĩria to find this woman, and her identity has also been finally revealed. Na Rachel Njeri shared this akiuga attention, please help me find this woman. She stole my camera worth thousands of money. I had given it to Jamu Production to finish my work. The woman went to their studio at Kamakis, the building next to Naivas, confused the lady at the studio, and managed to steal 2 cameras. Please, if I ever touched your life in one way or the other, share this on your walls. Na arakorwo agĩshare mbica ya mũtumia ũcio ũrakorirwo agĩka gĩko gĩkĩ kĩa ũrathoni, and also an OB kũrĩa arakorirwo akĩreport police station, and also a photo of the camera, the stolen camera. Na Rachel Njeri akauga 2 cameras were stolen. Na thutha wa Rachel Njeri kũrekereria ndeto ici, Martha Mũyaki nĩarakorirwo akĩmũteithia na njĩra nene mũno, akĩmũteithĩria kũ uncover the identity of this woman. Na arakorwo akiuga this here is the thief who has stolen cameras belonging to Rachel Njeri. Let us help Mama Rachel get her items back. She's called Nancy Chebet Koech on FB. Mwizi. Na aragĩkorwo agĩshare mbica ici, some more photos of the alleged woman ũyũ ũrakorirwo agĩtiga Rachel Njeri na kũmũtũngia kĩũndũ gĩa kĩeha mũno. Na mafans makĩyumĩria na njĩra nene mũno gũkũmithia gĩko gĩkĩ, and also kũmĩrĩria Rachel Njeri magĩkĩmwĩra all shall be well. Na megũtigĩrĩra mbica ici cia mũtumia ũyũ nĩ macianĩka across all social media platforms ikorwo igĩthiĩ viral, nĩgetha anyone who may know her, na mũndũ wothe akorwo agĩkinyĩrwo nĩ ndeto ici, na magĩkorwo magĩteithia Rachel Njeri to find this woman and also find justice, na akorwo akĩona na gũcokerio kamera ciake. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.